Moima mambura ma gũkũngũĩra mĩaka 54 kuma Kenya ĩgĩe na wĩyathi wa thĩinĩ kĩharo-inĩ gĩa Kabirũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Na gũkũ nĩkuo mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta atũnganire maitho kwa maitho na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga ũrĩa ũgwĩkinyĩtie mambura-inĩ macio marĩa nĩ ma mũthia mbere ya bũrũri ũtabanĩtie gĩthurano kĩnene. Akĩarĩria makiri ma andũ arĩa megwĩkinyĩtie kĩharo-inĩ kĩu, mũtongoria wa bũrũri nĩoigire thirikari nĩ ĩkũgacĩrithia ũgitĩri mbere na thutha wa gĩthurano na oria ateti matige kũgayania a Kenya. Taifa la Kenya litakuweko baada ya uchaguzi wa mwezi wa Agosti. Kenya will still be here and the Kenyan people will still be here long after the elections. Elections can no longer be about individuals. They must be about the people. They must be about agendas. They must be about transformation, not dividing our people, not shedding blood. Mũtongoria wa bũrũri nĩoririe a Kenya makamũikĩria kura gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mweri wa kanana nĩguo arĩkĩrĩrie mĩtaratara ya ũthii na mbere ĩrĩa thirikari yake yambĩrĩirie. Tumefanya yale ambayo tumeweza. Tumeweka msingi ambao tunataka sasa kujenga juu yake. Tuhakikishe ya kwamba tumeweza kupanua sasa uchumi wetu, vijana wetu wapate kazi na nchi yetu ipate utajiri, na tupigane na umaskini, ugonjwa katika taifa letu. Mwena-inĩ wake mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ atĩtĩrithirie bata wa gwĩka kambeini cia thayũ hĩndĩ ĩno bũrũri ũrethagathaga gũtabania gĩthurano kĩnene. Tutasimama pamoja bega kwa bega kukomboa taifa letu kutoka siasa za chuki, za mgawanyiko na siasa za ukabila, na badala yake tujenge daraja ya urafiki na undugu na umoja baina ya jamii zote za taifa letu la Kenya. Akatupa Mola wetu uhuru wetu raisi. Rĩrĩ riuma rita rĩa kerĩ mambura maya kũharĩrĩrio nja wa Nairobi tondũ mwaka mũhĩtũku matabanirio kĩharo-inĩ kĩa Afraha mwena wa Naikuru. Ona nũgũ ciareganĩtũire. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmemia wa Mwangi.